Uteithio wa irio cia mahiũ ukibeano matũra-inĩ ma Cherab, Chari, Sericho na Oldonyero kaunti-inĩ ya Isiolo nĩ ũnyitanĩri-inĩ wa kanitha Gatoreki na thirikari ya Isiolo kũrĩa mabeanĩte ngonia 1,650 cia cumbĩ na irio igĩtanywo gũkinyĩra mĩciĩ 850. I know times are tough. Other than the food aid, we are losing animals. Even our students who are returning back to school, the parents are having hard problems in actually selling the animals, of which they are so weak, and most of them have even died. So you find that even the cash transfers that we are receiving from Nawiri is being diverted to pay for the school fees. Munini wa gavana kaunti-inĩ ya Isiolo James Lowassa ugite ona gũtuĩka ũteithio yote kĩboni gĩa gũtũra nĩ ũgũteithĩrĩria kũbebinya mabiũ marĩa mabinyĩrĩrĩkĩte makĩria. Even if it's going to the 6 wards, I believe Isiolo has benefited. We know resources are scarce, and it was a tough balancing act for you to budget for this. There are so many needs, but among the so many needs, you had to ensure that whatever is timely is provided to our people. Kurumirira ngaragu iria koretwo ikithii na mbere matũra-inĩ maya, aikari makoretwo makibe mabiũ mao maratathi na angi kugayana irio iria maruga ta mucere na ngima na ari kugeria kubonokia miturire yao iria igikukimakũrĩire maitho. This is so little, but kwa sababu imepeanwa na tumetoa kwa upendo, tunafikiri itasaidia. Hii ni upande wa kidogo tu, lakini tunauliza county government na national government tusaidiane ili hii drought au ukame ambao uko katika Kenya yetu sasa tuweze kuweza. Gikundi gĩkĩ gĩa kũbeana ũteithio gĩa kanitha Gatoreki thenge na ũteithio wa irio nĩ gũkoretwo gĩkĩbe Aikari mbeca ciringi 6,000 o mweri kũrĩ mĩciĩ ĩtanyibeire 1,500. These current programs include those in emergency response, health and nutrition, social services, agriculture, and patrollism development in various counties. Kumana na ikinya rĩrĩ rĩa wĩrutĩri na gũteithia mũingĩ nĩ ũrĩtio kwĩrutĩra na kĩrĩa kĩnini mũndũ arĩ nakĩo nĩguo gũteithia arĩa matarĩ na gĩa kũrĩa na magũmĩirwo nĩ ng'aragu. Ngĩribotera Inooro TV, Njĩtagwo Masi, Wadia wa Mũrĩithi.